Tuthondekere thoko niruo rukoretwo ruri rwimbo rwa onjoria thoko ngũrũ ya Nanyuki kwa ihinda ritanyihiire miaka 2. Amu thoko ino ni koretwo ikimatungia hathara ni undu wa gukorwo ni koretwo iri thuku. Tire mweka na mere onjoria ya manateire ciao cia kwendia cithukire thoko-ini kuona agũri matirekinyagia kumana na gucagacagwa thoko iyo muno makiria hindi iria kurite. Twatarejire thirikari na niho hakinyete hau magatwethera mbeca ici tondu kurari ndoro nyingi muno na riu ni twihokete ndoro ni guthira na maĩ ni meguthira na wendia ni ukuguthia iguru tondu ria kwina ndoro andu customer matiukaga no riu ino ni thoko iria nene muno thiini wa Laikipia yarikia gwako. No kwa ihinda riri kira kironekana no mothio makengu ni undu wa gukorwo thirikari ya kaunti ni igwete mateta mao amu mwako wa thoko ino ni wambĩrĩirie kuria ri wonjoria mambite guthamirio kundu kungi niguo thoko ino ihote gwakwo hatari mihinga o yothe. Tukenete muno tondu andu aria mariukaga thoko mariukaga mari atheru na makainuka maritari na ndoro ona ithuĩ tũrĩũkaga kwendia tutarĩ na ndoro na tukainuka tũrĩ atheru nĩ tondu tũgũkwakĩrwo thoko na maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra. Thoko ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo na thikũ 120 na barabara cia gũtonya thoko-inĩ ĩno nĩ imwe wa iria cigũkorwo cigĩthondekwo ũndũ ũmwe na thoko ĩno gũthimindwo. Kuringana na MCA wa Thigithu Steven Nderitu mamũkĩrĩte milioni 43 cia gwaka thoko ĩno kuma kũrĩ rũhonge rwa ũtambia wa mahinya rwa gũkũ bũrũri-inĩ gũkwakĩrĩra onjoria nĩ megũtigĩrĩra mwako ũyũ nĩ wakinyanĩria ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Contractor ako site na sisi tu tumekubali na wananchi wamekubali wafanya biashara kuondoka area hii ndio waweze kwenda pande na wale wataathirika ni wale ambao tutatoa hapa warudi pande ile nyingine. So pande ile nyingine nayo ikiisha wale nao tutawatoa tuwaleta pande nyingine mpaka tuhakikishe area yote eka 6 tumetengeneza hizo. Onjoria moigite mari na matanya magukaina rwimbo rwa kahua ni keru wana thoko ino ya kuona mambĩrĩria kumathoboco muiganu amu andu ni marihotaga gutonya thoko-ini kumagurira indo ciao. Wambe ntwateaga indo citu muno tondu kuri kura andu aria othe mari ngari ciao andu aria magura indo ciao na ni mukini mukuri andu mari nguthi matioka gura indo citu matoro-ini koguo no nginya indo cituka ni ikura. Thoko njeru iria irigagwa kwa miaka 2 mihituku yarugũririo ni gavana wa kaunti iyo Nderitu wa Mũrĩithi na itanya ria gwaka thoko iyo riari gutigirira muhatikano wa onjoria ni waninwo tauni-ini ya Nanyuki. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithira wa Kĩhara.